Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri wa Theophilus TV, Murata wa Ngai, ndakunyita ogeni o ringi thiini wa tabarira itu ya mumbire wa mwanya. Ni wega ni kunyitanira na ithue muthenya wa umuthi. Ino ni tabarira iria tukoragwo tukimurika, tukirumbuya, ona ho makiria tukiheana mwihoko kugerera kuri andu mari na wathe ngurani. Ni thengio ringi ni kunyitanira na ithue. Ritwa riakwa njitagwo Jenny Wacege, na kiugo kia umuthi gia gututongoria ni ati ndukorwo ni hinya yeria ringi. Muthenya wa umuthi ni tugeneirwo ni mugeni wa bata muno na ningumhe kamweke kau ID introduce. Karibu sana. Asante sana. Yes. Malitwa njitagwo Joseph Juna Mwangi wa Mwangi. Okay. Na njiarirwo kundu gwitagwo Murang'a County. Kundu gwitagwo Kagema Sub County. Igoro location. Handu kundu gwitagwo Kiamara. Kiamara. Okay. Murang'a County. Okay. Na ndaciarirwo mweri imwe January 1955. 55. Niguo ndaciarirwo. Okay. Karibu sana. Asante. Thengio ni gwitikira mwito witu. Reke waririe mwiroreri witu. Watwira ciarirwo side cia Murang'a. Aciari aku? Aciari akwa etagwo Ibrahim Mwangi wa Moi. No ni mutigaire. Okay. Nakuire na miaka 106. Wow. 2006. Okay. Na mamu witu nake etagwo Aini Njeri wa Mwangi. Nake no mutigaire. Okay. Nake erigite gukua ena miaka 102. Wewe aciari kumari arathime. Amen. Marohuruka uhoro. Okay, karibu sana. Asante. Na riu guikaragira ku twire rugano rwaku? Ni nyambe njuge riu ni njikaraga guku njikaraga itwa ritagwo Njathaini kana guku Ngomongo. Okay. Na guku Ngomongo ni tuge ni njikarite miaka mingi muno tondu baba witu okite guku 1959. Ndina miaka 5. Okay. Koguo na ndarigwo guku macambe-ini guku na ndaumaga guku Njathaini. Ngathie guthoma kundu gwitagwo Kahawa Primary School. Kahawa Primary. Kule Koguo uthomeirio Nairobi? Thomeirio guku Nairobi. We wa Murang'a no uthomeirio Nairobi? Guku thomeirio guku Kahawa Primary. Kahawa Primary. Secondary. Riu Kahawa Primary ndaingirire 1966. Ndina miaka 11. Ngika CP ndina miaka 17. Na ngihituka wega muno guthie ndetitwo guthie Jamhuri High School. No baba witu tondu ndari no hoti wa kundwara high school ri riu ndiagithire secondary. Ndwathire secondary. Okay. Na warikia primary ri tondu nathie secondary ri wathia atia kana weka atia? Riu ndarikia primary ri
ngiambiria kuhacu guku macamba-ini gutua kahua okay na kurima hindi yo ni guku njatha-ini o guku ngiambiria gutua kahua guku macamba ma Makiu guku Marurui na Risa Estate na 1973 yo ri ngiandikwo kuria Nairobi South B ni mundu wetagwo Simon Moto Gakunju wira wa kwendia nduka ngiruta wira mwaka umwe okay ndaruta wira mwaka umwe kuu ngicoka guku njatha-ini ndacoka guku njatha-ini baba witu andikitwo ni muthungu wetagwo Duncan Gray mwene riu kuria gwitagwo Surrey House no cio Duncan Gray ri niwe wari secretary wa McDonald wa gavana wa mwisho guku Kenya okay nikuo riu ucio tondu baba witu kuu ni kwandikitwo ni muthungu ucio wetagwo Duncan Gray ri ucio wari secretary wa McDonald gavana wa mwisho Kenya ri no McDonald ri niwe wakire thibitari itagwo King George Hospital okay na King George Hospital ni Kenyatta na tondu riu ucio muthungu niwe ari general manager wa Zimmerman mwigwa Zimmerman niwe wari general manager ngithie ngimukora ngithie ngimu request ngimuria riu tondu ni ndarikirie githomo ri na ndiagire mbeca cia guthie secondary ri kana no wanyandikirie wira Zimmerman yake 1975 ngiandikwo wira Zimmerman wari mwanake mugi ndio na ndukiri munini muno ndari na miaka 20 no ndiamwitigirire ndiamwitigirire ndio githungu ni uraithia ndathire ngimugeithia good afternoon sir akimwira afternoon I have come to request you to see whether you can employ me your company Zimmerman akiamba akijira no who told you there is vacancy there is no vacancy no thutha wa mieri iri ni anjitete na ngithie ngiandikwo wira Zimmerman riu ngiruta wira Zimmerman 1975 na 76 na 77 1977 ri the whole world ikiuga no more hunting of game trophies tondu nyamu guku Kenya ni ngiandirire riu no more hunting of game trophies Zimmerman ikihigwo riu Zimmerman yahigwo ri ndathire ngithie request mundu wetagwo former commissioner of police tagwo Bernard Higa na tondu Higa ari client witu ri nake ngithie ngimukora ngithie ngimwira riu tondu wira Zimmerman irahingirwo ri kana no nyandikwo wira Kenya Police mweri imwe January ngiripoti Kenya Police kwa ndikigajo before kinya Kenya Police ri no atwira Zimmerman ni kimwekaga Zimmerman ri tondu ndaigwa igohoro wa nyamu twandiraga na riri kindu gitagwo game trophies game trophies mounting of game trophies taruo ngithie Nairobi no thio kole muruthi wona ta wi muoyo haya nditiguo wone ngari wone ta wi muoyo wira ucio wothe nie ne ndiui no ngithie kule gwitagwo National Museum of Kenya no kule njogu ku nene muno etagwo Ahmed it was the biggest elephant during those years in Africa riu ni ndio mwe wale mama ntie njogu etagwo kiria etagwo Ahmed na miguongo yawe turaga kule gwitagwo Central Bank hindi yo kwaiga kambuni etagwo Zimmerman yo ina uhusiano na Zimmerman ino to ya 44 very no ajulia kiuria kiega Zimmerman ri ni ritwa ria muthungu Mujeremani no kite guku Kenya riri haria Zimmerman 1926 niguo kite hau koguo ritwa Zimmerman ritwa riri Zimmerman Estate ri ni muthungu Mujeremani no kite guku 1926 riu ari na murwanyi na wetagwo Joakim na ke muthungu ule wari munene wa kulina na mounting of game throw etagwo Wolfgang Schenk na ari na murwanyi no gwetagwo Schenk etagwo Schweinok na Joakim thengio ni gututariria guo Zimmerman ritwa ria muthungu Mujeremani thengio tondu ingi tutira uyu na nitwamenya riu ri ni watwira ni waingira police Kenya Police kana Kenya Police mweri imwe January mwaka mweru 1978 kwi mwaka mweru mweri imwe January ni wathie Kenya Police kurikurutwo kana guthie gutire-ini no twathire recruitment twagithite 77 October nigetha tuheo D-card ya guthie ku report kuria Mathare Depot riu ngiheo Kenya itagwo D-card ya ku report Kenya Police College Kiganjo mweri imwe January 1978 one ni ukuruta wira kana ngithie training training mieri 6 na ndarika ku pass out mieri 6
commandant witu hindi etagwo Harrison Mutua twalikia college ri ngipostwo kundu gwitagwo Kibwezi police station. Kibwezi Mombasa Machakos County. Okay. Machakos County ngipostwo Kibwezi police station. Kwoguo na Kenyatta agithie gukua nigetha gakuire kuria Mombasa 1978 ni ndamwikire kitu gitagwo presidential coverage. Wow. Akihituka riu ni ndamwikire kwa presidential coverage mweri wa mugwanja nigetha thie gakuire Mombasa. Nyambe na tigukiro gai kawina miaka igana riu ni ri hakwa ri mweri mwe January ri mwaka uyu uroka ri ni ngumwitira birthday ya miaka 70. Okay. Wow. Ya miaka 70. Okay. Na niguo nina 69. Wina saba na okay. Wow. Nina 69. Thank you. Riu ri ni waruta uthigari ukuruta ihinda rigana atia? Riu ndi kuri. Very good. Riu ndi kuria gwetagwo Kibwezi police station ri ni kwari na bara kule Marsabit yetagwo kwari ya shifter kwari na bara gatakati ka Ethiopia na Somalia magekiri province ita Ogaden kwogu kwari na kindu getagwo magekiri Somalia marakiri kindu getagwo Ogaden province kuma kwi Ethiopia. Riu wona andu ni marenda mishinga ni marenda rithathi kwoguo no nginya moke mataki Kenya. Riu kwoguo ngihurwo transfer mweri wa 10 1978 gitwo Marsabit guthie gwika kindu gitwo reinforcement tondu thigari ni cioragitwo nyingi muno kuria ni shifter. Na riu ndahurwo transfer ri tondu ndaiguaga ng'ania ni aroragirwo ngithie ngikora baba bitu ngimwira baba riu tondu thigari ciarika riakwa ni moragitwo ri ingi muno kuria Marsabit ri ni nguri saini wiro wa borithi. Riu baba bitu anjirire atiriri ndige gutuika kirimu thie Marsabit tondu no mari mau na wona ndathi Marsabit oragirwo kuu ri ni kumenya ni aciarire njamba no ni anjirire atiriri thie Marsabit na ngakua riria Ngai akienda. Baba nyu ni akwira uguo wejugo no di Marsabit akwira wamba waku ngamenya ni aciarire njamba no ni anjirire atiriri ugakwira Ngai ngakua riria akienda. Riu ndoragia ngakinya Marsabit ndakinya Marsabit town ndatwarirwo kuria bara yacaceire muno gwetagwo Sebare na ndugwitigira kwanja ndoragia ngakinya kuu ri riu ndakinya Sebare gucuka rori uguo tondu ndacukithirio ni anake rika riakwa ria twari na kiganjo manjukithire rori ta munene riu ngirwo number 1 watho uria ndaheirwo kuu inspector uria wari ku in charge etagwo wa Mwea no ni marehemu akwiririo kwa ni gukumuraga kundu getagwo Makenji. Riu thigari ndakwirie makenjira atiriri ndokira rucini ngamba ngatara irima nona na magogo tondu kuu gutire mundu ungi ngonda kuu na ngiheo ndurumeni ngirwo ndakia kuona mundu o wothe movement ya mundu o wothe gutire kuria rutha ni gushuti kill tondu gutiari mundu riu kuu ni kwa bara ya caceire 1978 no riu 79 ri ngicoka ngihurwo transfer kuma Sebare police post ngitwarwo police post ingi etagwo Ndukana iri ona kuu riu ndi kuu ri tu Marsabit ri divisional police headquarters ri shifter magioka makiataki kundu gwetagwo Northhill. Riu tukihurwo tuthie tugateithiririe riu tuthiete tukiuma handu etagwo Segere airstrip tugikinya handu etagwo Maikona tugikinya handu etagwo Karacha. Riu tutanakinya Northhill ri kuria riu bara yacaceire ri ni twekirwo kindu etagwo ambush nigetha Ngai atuhonokie ri riu twi thigari twari na ndeba witu thigari twari rori-ini gukiura mbura kundu gwetagwo Ethiopia mai magioka na raga itagwo Ragabara. Riu mai moka na Ragabara ri no nginya tungiarugamire ndeba kirugamia rori twambe twirorere mai maya tondu tutigota gukira ngithe kumba ni ambush twekeirwo kuria twikaragite tweke maitho na guku thutha ri na kuo mbura ekiura Kenya gutiari guthie mbere na gutiari guthie na gucoka na thutha. Riu thikũ igĩrĩ tukĩrĩa irio twari na cietagwo compilation twina nyama cia mĩkebe mboco mbeca cia mũkebe na mĩthiguiti thikũ ithatũ rĩ
riu tugiikia maitho tukiona o kuu desert ni Chalbi desert tukiona mwaki utuku tukirana atiriri tuguthie tukore andu aria ona ko ni shiftari menda guturaga maturage itondu tutiari na twanyuaga maria mutithie mbere na muticoka riu twathire tugikora ni muthuri muburuji ena manyata ciake kuu na atumia ake akiamba agituthinjira riu atuthinjira thikũ ithano igithira ri mbura igikia riu mbura yake tutingihotire guthie na mbere tondu ruwi raga bara no njuru twacokire Marsabit twacoka Marsabit ri twakorire signal yandikitwo number 32934 Police Constable Joseph Njuguna has been killed by the shifters or abducted by has been killed by the Marikote Adishagera or shifter or abducted because it's nowhere to be found. Niti ni nyiki riu ria twathie twakinya Marsabit anene aitu monie tari ghost you understand utwabirie mundu aheo rutha nie ngeheo rutha nie gwitu riu thie mucii riu ni ndathire weragwo ni ati ni adapted ni wa eni wona kiumia kigima mahurite signal kuria dukana sebare we are not where to be found no thiho riu twaheirwo rutha mundu acoke kwao riu ni ndacoka gwitu mucii ndagikinya mucii gwitu tondu ndagiri na ndiagerire barabara maini ri ndacemarie na cucu witu anyona akiuga mbu Njuguna wa mwehia turaiguire ati ni uragirwo Marsabit wauma naku riu ndakorire gwitu gugikwo Macakaya sigono ni kinyite kangi ma police station na bathate tu na just ati ni uragirwo Marsabit ndakorire mutumia wakana hindwe na kana kamwe tu magika Macakaya kumbe na mutumia haha na ndonamba gutwira haha ni uhikanirie riu ri ona kuhikania gwakwa kuria ndahikanirie ri nigetha hikanie ri gituaga kuga uga nie mutumia wakwa ria twi nake riu miaka 44 tutioaina nake no tondu thigari ni cioragitwo muno kuria ni twanyuaga muma we Njuguna ni uronire ng'ania ni aroragirwo wona wathie Marsabit wathie kwanyu mucii umekishwa ni wahikia mutumia riu nie mutumia wakwa ni kuranirio ndoranirwo ngira na kiarika riakwa mathie majethera muiritu riu mwanake umwe akinjira haria muri muhena muiritu nena kana kairitu getagwo John kena mieri ina ni ngiuga ucio wina kana niwe ndirenda riu githie ngiuria mamitu no hikanie kuria kwa bari ya Gitundu akinjira githie ngicera kwa muiritu tukiaria agioka ngicera gwakwa ndacokire ringi kwa ahika uguo riu ndoikenie nake ciumia igiri ngimwihithira nigetha wona ndacoka Marsabit ri ndathie ndoragwo ri ni akomiriria ni agaciara ciana ritwa riakwa ritikanore riu ni nake miaka 44 haya wow etagwo ateta mugeithie ndimugeithie etagwo Beatrice Wanjiku wa Njuguna na ndimwendete na muthuri waku ni akwendete na ni thengio ni kumumiria tulio nake ole miaka 44 na ndari acoka kwao na ndie ndamutwira mata ni wega uguo haya okay riu ni hikanirie ni werwo ni ukui ni andu ni merwo ni ukuite ni wathie kwanyu ni wakora andu magika Macakaya haya ni wathie wakiona ni wamera ndikuite ndi muoyo arafu guguthie atia riu gutiri undu ungi wagithire na mbere riu nie ngigikara thikũ iria ndaigikarire raigua signal ni umite signal ni umire Marsabit yauma Marsabit ri yoka Embu Provincial Police Headquarters yauma Embu yatumwo Murang'a County Divisional Police Headquarters yatumwo Kangema no metha muthigari oko nginya mucii riu nie gwithiti uguo riu ndagikara ri thi ndikire omwe riu thikũ ciakwa ciathire to gugicoka ndagicokira wira-ini wahetwo thikũ nini itwa mweri mugima wikara mweri mugicoka haya ugucoka ume wira wa thigari ri riu ndacoka Marsabit ni ugucoka Marsabit ri ndiacokire Marsabit Marsabit ndaikare miaka 3 ndaikara miaka 3 ngicoka ngihurwo transfer kuma Marsabit ngioka Meru Divisional Police Headquarters ndagioka Meru Police Divisional Headquarters ngiandika marua makuga ni gwenda gutuika driver wa borithi ngiandika marua ngitikirwo hindio kwali nade kwa speed ku etagwo muga no ni mutigaire deputy speed etagwo Wanjau akiri duike driver wa borithi hindio no igutwarithia ngari ya guthi kwiruta asa mu borithi we nigetha duike driver wa borithi mundu ni undu umite ngoro yaku gutire mundu ubota gutuika driver wa borithi ngithie driving school kuria kiria
ugithie Lusaka Road Industrial ni ho thukuru ya Kenya Police Driving School iri ngithie ngithomera mweri 1 January riu mweri 1 January ri tuge 81 ri ndari na license na maundu maku maingi ni maroka mweri 1 January mweri 1 January ndari na license na nginya muhuri na mbica ya borithi nyambirie gutwarithia ngari cia borithi ukiambia gutwarithia ngari ngituika riu driver Kenya Police waruta guku miaka igana riu Kenya Police ngiruta wira Meru ndaruta wira Meru Giuma Divisional Police Headquarter Meru ngihurwo transfer ngithie police station ta Ntumbo Police Station ndatumwo Ntumbo Police Station riu barabara ino itagwo Those in Kobo Road igiakwo kuma Those in Kobo Road ndari Ntumbo Police Station ngiruta wira kuu ginya Queen agioka kuhingura barabara iyo ndari kuu ni twamweteria hau Those mena Moi riu 88 ngihurwo transfer guthie Thika Police Station riu ndakinya Thika Police Station ri ngiruta wira Thika Police Station riu ndi Thika ri maisha makwa magicenjia magicenjia ndakinya Thika maisha makwa magicenjia kwari na mbeca nyingi muno Thika kwina mbia kwari na mbeca nyingi muno riu tondu ndianyuaga njohi ndi kuria Meru no ndakinya Thika ngithie ngikora thigari iria ciari ku mari andu waganu muno tondu mbeca ciari nyingi muno ngingirira njohi ndaingira njohi no mutumia ko no ndamuteithagia riu kuria Muranga kane mucii Muranga no riu kuria Thika ri ngithie ngikora mbeca kwari na mbeca nyingi muno cia mahaki ngiambiria gutuika mundu mwaganu ni tondu wa njohi na kumba atumia ene riu muthenya umwe tukinyua njohi ri kuria gwitagwo kirabu gitagwo Hoitiraini ri airitu amendagia kirabu muiritu mwakinjira atiriri we Njuguna warega gutigana na Wangui ndo ndire muhonoku muthuri wake ni abangite gukuraga nona ni abangite gukuraga nona ndari mundu mwaganu riu nona riu ndakinya mucii police line undu ucio ni wathumburire ngai akiringa kiama muiritu ucio agithie refresher athie refresher ngikaranga ningi nginyitana ningi nongi na kiana ciana ithatu na muthigari hindi yo kana ucio ti muthigari ucio riu ucio agioka nake ndimwandikithia wira kwa makadamia na kiana ciana ithatu na makibanga kunjuragithia oiretu aningi mandigire makinje njukona gituika invited kuria makongo hena muiritu marutaga wira nake marutaga wira nake muiritu riu nona ndatuika invited kuria tuthie tugeka harambe nake ndakinya kuria ri oiretu acio magitwendagia indo njohi irabu ri akinjira we Njuguna muthuri wa ng'aria guku na mabangite makurage magwikie Chania River urio ni ng'ang'i ngai akiringa kiama aringa kiama ri Dr. Reginald Bondiki agioka kuhunjia Nairobi 1988 riu ndirenda gukwirwo ria ndokire kuhonoka na niguo ndirenda kumenya ona hau riu nigetha njuke honoke riu ni ndakinyite maica makwa ni ndahandite ta ndakinyite muico ni tondu mbeca ni nyingi no mbeca ici ri iradwara kaburi-ini riu ngirire ndendaga njigue muhunjia uhutagwo Bondiki ri ahunjagia atia nona aroka Nairobi nawe wi Thika riu ndi Thika Police Station riu ni ngihoya ni ndendaga njigue muhunjia ahunjagia atia nona tondu riu ne ndakinyite handu ngona atiriri ta nguri caini wira wa borithi tondu wa waganu uria ndari ndu mbeca kuingiha riu Bondiki ri rokire kuhunjia ri kwari na Voice of Kenya VOK Ikitu Voice of Kenya ni acokire gituka KBC ni atokire gutuka KBC riu muthenya umwe ri ngihoya nene akwa rutha ngiuga ni ri gwenda ndutaga wira utuku nigetha numagire mahunjio ma Bondiki ndari na karedio gakwa kaseti karedio gakwa kaseti niko ndathikagiriria riu muthenya umwe ri nona riu hari kenjoke thutha nini ndaumaga Thika na mbeca nyingi ngathie ngakora mutumia akwa riu nyina wa Jeni uyu wakwa ngathie ngamukora urenda mbeca cigana akanjira ndirenda 5,000 riu ndamutigagira ta 10,000 no ndamutigaga akirira tondu wona ndingionire time ya gukoma kuu gwakwa nonda cari riu muthenya umwe Bondiki ri ni ahunjirie ibuku ria Johana 4 uhoro wa mutumia Musamaria ngitiguo ati Jesu ri akiuma Uyahudi ri agithie kuria Galilaya ri no nginya angiageririe Samaria
niguo agithia agikinya githima-ini agithia agikora agikara githima-ini mutumia mucamaria agioka agikora Jesu riu ndonde riu ndiaruta wira wakwa uria ndahonokire ni ithe ti wega ni wega mutumia mucamaria agioka ri agioka agikora Jesu ikarire githima-ini kia mai akiuria Jesu akira mutumia atiriri he mai ma kunywa nake mutumia mucamaria akira Jesu atiriri urahoya mai niki we Muyahudi na ndi mucamaria nake Jesu akira muiritu ati korwo no umenye no urakuhoya mai maya ungianjira nguhe mai ma kunywa na mai maria ngukuhe wanywa ndukanyoka nginya tene tene mutumia agikira he Jesu he mai ma kunywa Jesu akira mutumia Jesu akira mutumia akira Jesu he mai ma kunywa nake Jesu akira mutumia gioka he muthuri waku nake mutumia akira Jesu ri ndire muthuri nie Jesu agikena akira mutumia ucio ati niweka wega tondu ukoretwo na atumia na athuri atano no uria wina keriu ri tu agatandatu nona koguo ri mutumia uyu ri agikena muno agitiga mutungi hau agitiga hau mai-ini agithii akira andu atiri ukai muone mundu wanjira ndeto ciakwa ciothe no nigetha kiugo giki kia boni kikinyite uhoro wa nigetha njitikie kiugo kia boni kiri riu nigetha ngwire uria gwathire ri boni kiaugire atiriri kuria Nigeria ri ingerekano baria yaheanire kwari na wise man mundu mugi ri agithii kugerio ni kamwana kanyitite kihuruta gagithii gakiuria muthuri atiriri njira kihuruta kimwe kana gitiri muoyo ni muthuri tondu ari mugi ri erire kahi gake atiriri we no uramenya kihuruta kimwe kana gitiri muoyo na gitumi kiere muthuri ere kamwana gaka ni amenyire atiriri akera ki muoyo ri gekuhinya gikue auga ni gikuite ri gegwika uguo kiumbuke koguo ri muthuri wacimani erire kahi gake atiriri we ni we kihuruta kimwe kana gitiri muoyo riu nake Boni kiaugire atiriri your life is all about you we muthikiriria your life is all about you we ni waramenya kana ni ukugura muoyo kana ndukugia muoyo muturi waku wi moko-ini maku reke ngwire ndeto cia Ngai ni wa magegania ngitikia no hena mundu wa kuhoera he mundu wa kuhoera hindi yo wicu bado ni ona ndianyuaga njohi uru tondu ndajohire ndakinyuaga ndanyuaga Guinness ndanyuaga Guinness no onda ndakire na mbeca reke ngwire uria Ngai hindi na mundu wa kuhoera atire mundu wa kuhoera wamenya uria Ngai ekire umenye Ngai ni wa magegania umenye Ngai ni wa magegania Ngai akiona mundu uri ni erira egwika atia na gutire mundu wa kumuhoera transfer kiuma provincial headquarters Nyeri kwina ndereba wetagwo Katiku akiuga arenda guka Thika tondu nikuo kwi mbeca nyingi no nginya Thika kume ndereba no kuma Thika no Njuguna sigi niwe giuka number 32 I thought that for police constable Njuguna has been transferred to Muranga divisional police headquarters Muranga kana Nyeri Muranga riu Muranga gwitu Muranga gwitu nie ndahurwo transfer kuma Thika nginya Muranga gwitu riu gukwira ati rira sigi no yokire ri oi mwathani Jehova igithe Ngai ni unjui ndaguthaitha mwathani uningire kiama wona ndaringa cania roho ucio uranyumaga thutha wa mahaki utigane na utharia ndukaringa cania unginyirite ndohire mirigo yakwa utuku ngioha mirigo yakwa utuku ngithie na mabathi maria mathiaga Nyeri riu ri gutire na thimu thimu iria twahuthagira ri ni ici cia landline ngikinya Muranga ndakinya Muranga uguo gukinya Muranga Ngai ni wa magegania githe ndiakinya Muranga nwamenya uria ndekirwo ndathire nengeretwo 999 ni nwamenya ni au ni agukua OCPD officer commanding police division Muranga yothe koguo tulithiaga tuli andu igana OCPD ni kwaka hakuo hatiri gwe kwenda hakako niwe kana nwamenya OCPD no no kontu akakorwo ni ta Kiambu yothe ucio niwe Koigi gutiri mundu ungi na akoragwo ari SSP etagwo senior superintendent of police riu thutha wake kwena SP chief inspector na ma-OCS na mathigari niwe akoragwo ari commander ta Kiambu yothe nginengerwo kuri OCPD etagwo Makoha uyu ndaroya mahaki uyu ni mwega atia ucio ni munene etagwo Makoha gugioka ungi wetagwo Sumbi
Gongo konge wetagwo Subi ni marehemu gongo konge wetagwo Steven Kidiga nona riu nie ndekoria ki we kundu turiki hakagu asa uguo niguo gwathire uguo niguo ngai ari bia stigo thira kana we onorenda thira undu tige nie ndi ndapata na mbeca riu kwanja ndi na thayu ndagia na thayu okay you know money is the root cause of all evils sure riu aire tu ayo mwe riu uria twatiganite nake kule thikari ni atwiririe akimenya ni ndi athire Murang'a akihurira thimu ahurira thimu ngimwira thikiriria uyu ti Njuguna uria uroi ngai ni ahe urume na hindo ndona ona dini asa riu kule ni ndahoerwo ni muhunjia wetagwo riri etagwo Mwangi o Murang'a Murang'a ndakinya kule Murang'a ndathi kanitha wa Full Gospel na ndahoerwo ni mundu wetagwo Mwangi no wahonoka riu Mwangi wa Full Gospel Murang'a ndahoerwo nona ndia hoerwo riu na nikuo ndithiaga kanitha na kanitha wa Full Gospel ri iriganiritie na police line ya Murang'a nona riu muiritu akihurira thimu ngimwira ndaguthaitha ng'ania uyu ti Njuguna uria uroi nie ndahonokire ndetekirie akiingirwo matatu agiuka nginya Murang'a agiuka akingora agiukira ngimwira ng'ania ithe ndiakwirire nie ni ndiahonokire gicoka mundu ngimurenge magana macio uthie ndaguthaitha no riganwo ni Njuguna nie ni ndirahonokire ndi Njuguna mweru riu uguo niguo ndahonokire nie riu ngai arathime Bon K ahandire mbegu no ndoe kana akuire atoyona kana kwina muthigari wahonokire riu ni miaka igana kuma ilio more than 1988 ni miaka igana ni tondu riu ngithoma Ezekiel 18 twendi yugite atiriri mwana ndakorio mehia maithe na ithe nake ndakorio mehia ma mwana wega wa mundu ugakorwo iguru riake na uru wa mundu ugakorwo iguru riake no ngai akauga atiriri nake mundu mwaganu agitigana na waganu wake mehia maria mothe anekari ngai ndaririkanago na rimwe no garia mbere akauga ngai ri ningikenethio ni gikuo kia mundu mwaganu nikamba mundu mwaganu erie nigetha ature nie ndurite tondu ni nderirire ni weririre haya ndagika citu cirorete guthira na irekereka ria mbere mwiroreri witu na thengiu muno ni rugano rwega no ni twaima break ri ikoreka ria keri ni ugutwira atiriri hindi iyo wi muthigari ni wonaga na thaa ici ri ni turona ndurona ni atia guoka ndurona riu ni rugano uguka gutuhe twakinya ikereka-ini ria keri no before turikitie ri twire atiriri wina family ya ciana cigana kamera-ini ino family ya ciana ciaku nigetha ona makiigue baba itu ni aratugweta riu nie ndi muthuri wa mutumia umwe ucio wetagwo Beatrice wa Njuguna na ndimwendete ni undu wa kunjiarira ciana riu nie ngimuikia no aigua riu ari na muiritu ucio wetagwo Jeni uyu uratinda kijira Jeni wahau Jeni ni urajirie ithe wa Jeni na tonde Jeni niwe mukuru akiuga niwe baba itu niwe mukuru na ngai amurathime Jeni ahikitio ni mwalimu kuria mekuria ko ni mukuru-ini mukuru-ini kuo kwa mucii mukuru-ini boys mahakanite na mukuru-ini boys makacoka muthuri wake akagura mugunda kuria Thagana na ngai Jeni ucio ngai ni amurathimite Jeni mwe murathime enda ciana inya ndi ajiarite kugo wiguka wa twana tuna na agaciara mamu wao na ni aciarite baba wa muthuri wake na mamu wao arabu agacoka riu ngarathimwo na muiritu gwitagwo Irene na Baigiri Irene nake ngai nake no amurathimite ari okuo twe nake guku Irene nake ngai nake no amurathimite na ciana riu ona gutuika ringi ndo wamenya ringi riguthiaga uria gwathiaga na maundu cio na mibango ya ngai turi onake after Irene riu Irene hena Mwangi riu Mwangi ucio nake wakwa Mwakiri Mwangi wakwa nake ni mutigaire oragirwo ni andu kuria Githurai agithii akiuragirwo ni andu na kuria Githurai na agioka agikio ndemu ino ya Makiu no aria moragire Mwangi wakwa ni ndimoheire ni ndaugire ndikwenda cira alabu hau hena mwanake ungi witagwo Maina nake ni ngai ni amurathimite ni engineer athomeire wira wa thitima na athomagira kuria Kamiti Secondary ngai ni amurathimite ena mutumia na mena ciana igiri na mena mugunda kuria gwetagwo Ruiru Matangi kuria Murera Maina niwe munini kana heno asa heno ngi riu hena mwanake ungi nake mwanake ucio wetagwo Julius Kamunyu o Njuguna nake akoretwo araturite guku barabara
ali driver na conductor guku gari cia 45 na mutumia na ciana igiri no riu tondu wa njohi ciringi andu marakinyua na marakanyua njohi ri riu ni anyuire njohi akinyua njohi tukimukania akikanio nginya ni ndagitari no ni akirigire kuigua riu mwaka ucio rathirire mweri 10 Oktoba muthenya umwe tu no atahikiria gikua tu nyumba kule mucio kangema na tukimuthika koguo nake no mutigaire na ciana no igiri kowe na ciana ithatu one ni wega ni sawa sawa mwiroreri wakwa ndugacenjie mutambo ti mutambo-ini wa Theophilus TV Murata wa Ngai na hena namba cirathie hau kianda in case of counseling kana undu wothe ungenda kuria hura namba icio ci hau kianda na ni ukurathimwo ni tukorane nawe ikereka-ini ria keri tuiguire rugano makiria. Thank you muno. Asante sana. Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria na aria matongoragia kanitha mutheru wa Theophilus Church mena gikeno magigwitira mahoya ma o mweri nimo monthly prayers tariki 2 mweri wa kanana ota uria mandiko maugite thiini wa Akolosai 4:2 ati thiei ona mbere kuhoya muiguite mugicokagiria Ngai ngatho niogoka unyitanire na ithui tukimuhoya wa theru ne mawiko make manene. Uthamaki wa Jesu witu ni uhotanite, uthamaki wa Ngai witu ni uhotanite, ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha, gutire Ngai ungi tawe. Tunakutukuza milele, tunakuabudu milele, tunakupa sifa milele, uhimidiwe milele. Tukimuinagira na nyimbo moto umewaka leo Elia mundu obwele bwanete wamaka na ioro atate ruka na turithio na mandiko ni ndungata ya Ngai ati ndeto ciaku nikiciaringithanio na ndia ino ndiku hiki kisimo ambacho ni kiriku biũ ati ndeto ciaku itari gwiti na njira ingi Ngai arenda kuga atia ndeto ciaku itingitarika. Jehova akeigua uru ngoro na akeigua ruo ngoro na akirira ni kumba mundu ature guku thi ni tondu uria mundu agiite Ngai ngwirire ihinda riu nirio turi ni gatano gaka gokite gatariki 2 mweri wa kanana kihongona-ini gitu gia Theophilus Church Njathaini kwambiriria thinashara cia rucini. Ngai aromuririkana. Bwana asifiwe sana. Theophilus Church Njathaini Gomongo Maroroi Center along Northern Bypass ni ugakinya tene. Theophilus TV Murata wa Ngai. Mwiroreri wa Theophilus TV Murata wa Ngai, thengio muno ni kunyitanira na ithuĩ o ringi ikereka ria keri na nigetha twenderee kuigua rugano rwa mwanya na ni njui kuri maundu maingi muno urathoma. Mugeni witu wa muthenya wa umuthi ahunjagia matatu-ini uguo ndakwira niguo
na before tukinye hau ri hari uria hunjagia ri kana kuria hunjagia ri ndirenda tucoke haria thutha atwira ari borithi na thaici atwire atiriri borithi ekuruta nginya ri atwira ni transfer yo ni acoka Murang'a ni ahonoka riria Rainbow Nke oka Nairobi kuhunjia na ni aigua horo wa Ngai nenda kuhonoka tigane na mawaganu na nioka ni acoka Murang'a ni athie kanitha wa Full Gospel kuma hau ri guguthia atia. Karibu sana. Asante sana. Tuendelee na rugano rwaku. Ni wega muno. Riu ndarikia kuhonoka 1988. Ngai ni mwega. 1990 ndio Murang'a. Riu we Murang'a riu urainuka. Riu ndio Murang'a. Urainuka mucii kana uri karoka. Ku police line. Riu ndio Murang'a 1990 gukiumira githina gia multiparty. O speedi wa kwetagwo ni mutigaire etagwo Philip Kidiga ari murata wakwa na ari anyendete muno kwagia na multiparty saba gugituika riu andu ni mekwambiria kuhurwo ni meka maandamano riu ni ngimenya ruto ni ndi Murang'a ri na guku ni gwitu ri ngira munene wakwa ndikwenda gwikara Murang'a tondu riu andu mambiria kuhurwo ni ndimurikagwo muno tondu guku ni gwitu mucii ngihurwo transfer kuma Murang'a nginya Meru ndakinya Meru riu ndakinyire Meru 1991 riu 1990 othe ni athira ndi Murang'a 1991 ngihurwo transfer ngithie Ngeru ndakinya Murang'a ndakinya Meru ngithie nakuo ngithie nginengerwo 99 ya uspidi nginengerwo 99 ya uspidi riu ni tukire ndereba ni ndi ndereba riu ni kwanja ndathie kuona nakuo ningi ndanegerwo wanene ngithie ngikora etagwo Julius Mbogo uspidi hindi yo ku Meru nake tukigia ndugu muno uspidi ugitwo Julius Mbogo ndatuika ndereba uspidi kule Meru tukinyitana nie riu ngithie ngikora kwina muthigari ni mutigaire murata wakwa etagwo Musangi ari gwa traffic riu nie ndi ndereba wa uspidi nake Musangi ni mutigaire ari traffic officer tukinyitana na munungi nake etagwo Kamwega makanika wa guthondeka ngari cia bolithi na ndereba ungi nake etagwo Adithiano Mukiri ndereba wa CID tukinyitana tuli andwana twanyitana tuli andwana riu ni thigari tukiambiria wira wa tukiambiria kantini thini wa Meru Police Division by quarters tukiambiria kanitha kantini ni ya bolithi Onyothe mori ahonoku. Tuli ahonoku. Ni mwambia kanitha. Tukiambiria kanitha. Twambiria kanitha ri. Tukiambiria kanitha. Na thigari ikiambiria guka kanitha. Ikiambiria guka kanitha. Tugika undu utari woneka thiini wa Kenya Police. Undu utari wonekana. Riu thiini wa bolithi ri. Kuri andu hirio miaka kuri andu metwo a special branch. Special branch. Riu thiku icio niyo metagwo metaga National Intelligence Security Officers. Miaka yo yate ne metagwo special branch. Makiambia metagwo riu metagwo National Intelligence Security Officers. Ni andu araia. Ni thigari no ndungimamenya ona tari guku ngomongo mari okuo no ndungimamenya. Ndio metagwo special branch. Makiambiria gutuchunguza. Andu aya ri movement ino mene oni amuthemba gani tondu kwari na andu metagwo mwa Kenya aria makoragwo memwena magitindika Moi riu tukiambia gwitwo mwa Kenya Ndio murahunjia Ngai ithuĩ turahunjia Ngai no riu ni andu ni mwendirwo ni thigari cingi muno na ni mumenyekire muno ni tumenyekire riu turoneka atiriri twina movement twinayo tondu tureka undu utari wa kawaida miaka kuma riria Kenya Police yombirwo 1948 gutire kuoneka undu toyu tondu thiini wa borithi ri gutire kwagia muthigiti na gutire kwagia kanitha riu ni mwarehe kanitha tukiambiria gucunguswa tugicamonwo kuri OCS hindi wetagwo atiriri Peter Odoyo Thika Police Station ni ndamugweta na maritwa na ndigwitigira
tondu guo niguo etagwo Peter Odoyo tugitwo twetwo kuria aya ta tungimera twakinya kuu mutikarie nie nie ngwaria nie nie ngwaria tugikinya kuri OCS agituria atiriri sasa kuna mambo mnafanya hapa ambayo sio mambo ya kawaida. Mnafanya mambo ambayo haijawaonekana katika idara ya polisi. Hii ni mambo gani? Ni dalili. Gemera thikiria munene. Uthikiria munene. Luka 3 ndakwoti mandiko maria ni ndakwotire. Luka 3 Luka 3:14 etia biaca igoti magithie kuri Johana Mubatithania makimuria atiriri twagirirwo ni gwikaga atia ni wega gwitagia igoti ria gaithari makirwo ni wega na wa etia biaca igoti ri matwaranaga na thigari nacio ikiuria atiriri twagirirwo ni gwikaga atia makirwo atiriri mutikana nyite mundu ni tondu wa kumuiga igeno na muiganagwo ni mucara wanyu riu rera munene uyu mwitire akiriguo kana tiguo mandiko maugite jini inde tiguo mandiko maigite be contempt of your salary. Yes, ngikimwira atiriri thigari iria ciĩkwo ciothe korwo no mahonokete ithuĩ tuhonokete ri ona mbara iria ikoragwo ciĩkwo thĩinĩ wa police line ri ndũngĩkaigua gatagatĩ ga atumia na athuri ao na ndũngĩkanaigua complain against police atĩ nĩ mahakĩtwo ngĩcoka ngĩmũtwara thama 23 mweri wa kana yugĩte atiriri twĩtheme mũno kwĩ ũhoro wa mahaki tondũ mahaki nĩmo mathũkagia cira wa mũndũ ũrĩa mũthĩni na mũndũ abatara kũhakwo mũno rĩ ahana ta gĩtumumu akĩoya moko na igũrũ agĩtua ndamũthaitha mũthiĩ na mbere na mũtikanoge nĩ kũmũhunjia aya githĩ ndatwĩtĩkĩria nĩ amwĩtĩkĩria reke ngũhe ndeto ũrĩa Ngai ekaga gũtirĩ mũndũ angĩka nĩguo ciumia igĩrĩ igĩthira hena mũndũ wanyitĩtwo kũu Mĩrũ na ndĩngũmũgweta rĩtwa rĩake etagwo Jimmy arĩ gĩtonga kũu ena cira naguo etetio 15,000 nĩ ambĩte kũruta 10,000 igatigara 5 agĩikũrũka agĩthiĩ nginya provincial headquarters kũrĩa Embu agĩthiĩ agĩkora mũndũ OCPD hĩndĩ ĩyo PPO nĩ wega ndĩmũgwete rĩtwa ebata atirĩ bata agĩthiĩ agĩkora PPO athiĩ akora PPO rĩ mwega mũno PPO nake akĩaria na PCIO Provincial Criminal Investigation Officer nona makĩnengerwo manditreated makiuma Embu CID maumire Embu magĩũka nginya gũkũ Mĩrũ moka Mĩrũ rĩ hatirĩ batwarire ngĩgweta mũthigari ũcio wanengeretwo mbeca nĩ ũrĩa ũcio wanengeretwo mbeca nona rĩu mũthigari ũrĩa wahũthagĩrwo nĩ OCS rĩ akĩnengerwo 5,000 githĩ ndanengerwo nĩ anetwo 10 rĩu rĩ ena 5,000 rĩu iria okanengerwo nĩ mũndũ ũyũ ũramahaka nona CID meharĩa nja makĩona na ingĩra kũrĩ OCS na 5,000 athiĩ anengere OCS nĩgetha cira ũthire atonya obici ya OCS rĩ andũ a DCI rĩ makĩmuma thutha o ũndũ ũrĩa anengerwo 5,000 rĩ makĩingĩra rĩu OCS yaumire oire gĩtĩ akĩringa mũthigari wa DCI ũrĩa wathiĩte kũmũnyita akiuma na nja akiuma na kĩ ahũrirwo mbica katuni ya Nation hĩndĩ ĩyo areketie 1,000 na 500 na 200 na 150 na akĩandĩkwo ngathĩti-inĩ OCS Meru Police Station rĩ nĩ aranyitirwo akĩakwo na 500 arĩkia kũnyitwo rĩ niĩ nĩ nietire niĩ Meru Police Station ĩkĩanda rĩu Meru Police Station ĩkĩanda no division ĩna kũrĩa rũgongo rĩu niĩ nĩ nietire anjĩrire atirĩrĩ ena bĩngũ radio faini ya borithi Njũgũna unikumbuke enda uambie wasi wako wale mnahubiri nao munikumbuke sababu mimi niko shida aya riu munyita ale tuhunjagia nao na nĩ mũkũmũririkana
nä tå kå må ringana no rä u akä rä wä ra rä ngä rä u ndagä ka må ico rä ndagä ka må ico rä nona Ngai nä agocithirie ndagä ka må ico å cibidi å yå nguaga rä nä we wacokire akä nyumbå rä ra thiri akä njä ra njå gå na mä aka 30 kuma rä a we thä inä wa Kenya Police arä må kå rå kå ngä ra mä aka 30 kuma rä rä andä kirwo thä inä wa kuma rä rä andä kirwo wä ra wa borithi ndarä ona må thigiti na ndarä ona kanitha niä ndagä thiä na mbere na kå hunjia ngä na mbere na kå hunjia tå kä hunjia mä rå ndä ahunjia kanitha reke ngwete pasta wakwa kå u kanitha wa Full Gospel mä ru etagwo Rubeni Thuranä ra ngä thiä kanitha wa Rubeni Thuranä ra pasta wakwa hä ndä ä yo kå u mä ru Full Gospel Thuranä ra agä thondeka ngä rå gama wega må no 1994 ngä hå rwo transfer ngä å ka gå kå Nairobi City police headquarters ndakinya police headquarters nakuo rä u gå kå nä kuo maå ndå makwa ndonire nä mathå kä ra biå gå kå rä u police headquarters na wane anene arä a ndakå rire gå kå magä thumbå ra nikikawoka wambia kuhunjia kana iguku ndikihujirie no waka riu guku ndihujirie riu guku ndihujirie ma kuhunjia no waruta mero no warehe Nairobi guku ndihujirie thigari irajeta pasta etagwo transport pool in charge wa matereba mothe riu agithumbura ndiko mugweta ritwa make agithumbura in charge wa transport pool agithumbura tondu riu ndathie ndanengerwo riu ona ndarona tari undu ndireka riu 1995 nona matereba kuria kwanja ni mandambũrire ona maingi mao manjetaga pasta ngĩandĩka marũa ma kũricaini wĩra wa borithi ngĩricaini wĩra wa borithi na mĩaka 17 ngĩricaini after 17 years ngĩandĩka marũa ma kũricaini wĩra wa borithi okay na hĩndĩ no wa resign rĩ ũrarisign ũhunjie mũno kana rĩu ndiaricaini wĩra wa borithi ona ti hujie aca ndiaricaini atĩ nĩgetha hujie thiĩ ngethe ũndũ ũngĩ ingĩkaga thiĩ ngethe ũndũ ũngĩ ingĩkaga o ngĩkĩhunjagia hĩndĩ no wa resign rĩu Nairobi headquarter wacoka Mũrang'a ona ndiacokire Mũrang'a rĩu ndaricaini wĩra wa borithi ngĩthiĩ ngĩandĩkwo nĩ mũndũ wa former Attorney General gũkũ Kenya George Wauma niwe watuĩkire Attorney General ngĩthiĩ ngĩandĩkwo gwake o personal driver wake rĩu nake ndathiĩ gwake rĩu ndathiĩ gwake rĩ nakuo ndarutire mĩeri 3 tu ngĩona nake nĩ mũndũ ũtoĩ Ngai ngĩtigana nake rĩu ndatigana nake rĩ ndaikara rĩ Wilisa magĩtangatha vacancy yo tereba tondũ kũrĩ mĩkawa kũrĩ mũkawa wĩtagwo Wilisa magĩtangatha vacancy yo tereba ya wĩra wa tereba wa vacancy ya matereba ngĩthiĩ kuo ngĩka interview ndeka interview rĩ Wilisa ndeka interview ngĩtũmwo kũndũ gwĩtagwo nĩgetha wandĩkwo Wilisa no nginya ũtũmwo kũrĩa gwĩtagwo Hurlingham kwadwa etagwo AA nigetha magwĩke assessment mone kana wĩ ndereba mwega ndatumwo kuria Hurlingham rĩ mũndũ ũrĩa ndakorire kuria wanjĩkire assessment wakwa rĩ ndamunengere driving license yakwa rĩ ina mbica ya borithi ina mbica ya borithi akĩnjuria we ũrarutaga hĩndĩ ĩyo ngĩthiĩ gwĩka assessment 1996 rĩ I think ndatwarithĩtie ngari cia borithi mĩaka 20 akĩnjuria kũrĩa ngĩmwĩra niĩ ndarĩ ndereba borithi na ndwarithĩtie ngari cia borithi mĩaka yothe ũrona hau rĩu anjĩrire rĩu rĩ wandĩkĩtwo ũratwarithia ngari cia borithi acio matira magĩka gũkũ accident ofio koguo mũndũ ũcio rĩ mwakĩmena amena rĩ akĩnjĩra nyinũke mũciĩ ngaroka mũthenya ũngĩ gũthiĩ kũgira kĩ marũa ndaroka mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ nĩ andĩkĩte marũa akĩnengere marũa ndoka ndarehere personal manager gũkũ etagwo Mwĩtiri ahingũra marũa rĩ akĩinia kĩongo akĩnjĩra ũrĩa rĩu tũgwĩka atĩa ndereba
wendi olete wewe ndeva mwega muna mandikite ati you are below standard ngimwira ngikoro maroni ndi below standard gutire na thina ni na nginyuka muci no thutha wa mieri 2 thutha wa mieri 2 ni macokete makajita Wilisa ngekwo assessment ringi riu ria ndathire kwenda assessment ri mundu ucio wari in charge ri riu ona ndikire marua ma maheni maku ati ni anjika assessment na ni ona ndi ndeva mwega no ti uria wakorete mbere uyu no ucio riu ndagika mwico riu ndandikwo Wilisa ri ndi Wilisa ri niguo riu ndacokire tondu ni amicukiri ngituka personal driver wa micuki okay riu ndi gwite micuki I was his personal driver wow ihinda rigana atia micuki ndamikuire 96 ngimukua 96 na 97 na 98 na 99 okay miaka ena okay his personal driver ni wacoka ni waima gukua micuki ugwika atia riu ndauma kwe micukiri ndacokire ngituika personal driver ngitweka kumugweta na timehia ngithie ngituika personal driver wa undu witagwo Francis Nganga Muiruri former nut boss uria ugaga alimu othe makome Kenya makagoma ni wenda riu ngituika driver wa former nut boss etagwo Nganga riu ngimukua karu 1999 2005 riu twakija 2005 ri pasa murata wakwa etagwo Reverend Gakuju makigura bathi na kanitha wa Christian Church International akijita kuria Ruiru rie gatuike driver wa bathi ndwarithagie bathi yao riu 2005 gituika driver wa bathi ya Christian Church International 2005 2006 2007 2008 makiendia bathi iyo media bathi iyo gicoka kwa Nganga Nganga ucio former nut boss gicoka gwake ringi gicoka gwake ringi riu ndacoka kwa Nganga gicoka kwa Nganga ndacoka kwa Nganga riu maitho no itanacoka kwa Nganga ni ndambiria guthie Southern Sudan gwika atia wira long distance driver ngiambiria kuheo wira ni World Vision Sudan itanacoka kwa Nganga utware wiki atia utwaraga ngari njeru kuma Mombasa nginya Southern Sudan riu 2008 na 2009 riu kwa Nganga ndacokire 2010 ndacokire 2010 wacoka kwa Nganga riu maitho mama kwa morire riu 2010 ndio kwa Nganga 2010 mweri wa 10 thaa 5 cia utuku ndwarithitie ngari ndimukuite mena mutumia wake thaa 5 cia utuku ndio na Nganga maitho riu mama kwa morire ndwarithitie ngari KAW 203D proud iria nene thaa 5 cia utuku na riu ri morire barabara ino ya Kiambu Road na twaumite kundu gwitagwo ona kwa American Embassy twari uthoni wa muiritu wake witagwo Njoki uthoni riu twauma kuu uthoni thaa 5 cia utuku tukite tukigera Runda tugioka tukinyita barabara ya Kiambu Road no twenda kuu mutumia ake ni anjiraga atiri we Njugu na maitho ni marora no ni ndahotire gukinya Kiambu Road ndakinya Kiambu Road nigetha njuke nyingire na Ridgeways ngiremo hau niho maitho morire hau wona njira kuingia Ridgeways hau niho maitho morire okay aporogame hau Mr. Njugu aporogame hau twiri atiriri ati maitho mora wi bara ugitwathietie ngari thaa 5 cia utuku hau mbere ri ni uraturwo ni maitho kana ario ni mutwe very good weka wega muno nigetha njiri andu ni kana nigetha mambe weka wega ni kunjuria uguo nigetha andu memenyerere nigetha andu memenyerere kana tumenye atiri kwari na memenyerere on very good nigetha andu memenyerere tucokere thutha haria wambirie kuigua kana 2005 ri ngithoma Bible ndathomagira hanene kana ngathiti ndathomagira hanene ngithie Lions ri ni mokaga guku Thika Chania Boys every April free medical ya student maumite kuria gwetagwo India nona ngiuga atiriri ni nguthie kuria kiria gwetagwo Chania Boys nyone kana hithi thini wakwa ni ndondeka thina thini wa maitho riu ndathie kuria Chania Boys ri maheire miwani no miwani yo ndathie atithiro na ndiekirire
wathie wa mera ni thina riko ina guo kana asa riu kumera ndirathomera kunene okay wrong sighted okay na nimegugithima we short sighted wrong sighted okay makihe miwani miwani yo ndiandeithirie 2006 na ningugweta oguo nigetha andu memenyerere niguo ugugiuka ndagitari Ruiru hindi yo githindi akiruta wira Ruiru akiandika posters cia maheni ciandikitwo atiriri PCA Kikuyu free medical na ndagitari aumite Thika akanyitanira na huja PCA Kikuyu PCA Ruiru ngiuga atiriri na tondu PCA Kikuyu ni agiuka guku Thika ri na ni nyonaga thina wa maitho makwa mena thina ri no thie Thika no thie PCA Ruiru ndore kana thina wakwa ni kumenyekana ndathie kuria Ruiru ri ndagete ole ndakorire ri athimire akinyandikira miwani ya 3,000 na anyandikira miwani ya 3,000 ri nigetha amenye umite Thika ri ni ndathie kugira miwani yakwa kuria riu Thika hakuhi na December 12 wona December 12 thibitari yake hau akinyenderia miwani ya 3,000 no miwani yo ndiandeithirie no hindi ori o muthigari asa riu ni ndigite wira wa uthigari ni riu guku ni riu ndiraia wira ni ndienda tunyite atiriri ni miaka igana nigetha maitho moke more ni haha uguo wambia nderefai asa kana hindi no kiheo ndio nderebaini ndio nderebaini ndio nderebaini okay 2005 ngirio ndereba ona ndigitwathietie miaka mingi muno 2005 nona ndio nderebaini haya nona ndio gitari wa aumite Thika agoka kandika posters cia maheni ataumite Kikuyu akinyenderia miwani ya 3,000 anyenderia miwani ya 3,000 ri miwani yo ndiandeithirie haya uraina miwani ya mbere raga guteithia ya kuma Lewis ino ya mundu wa Thika yake ndinandeithia riu ndagitari ura wambujire uhoro wa maitho makwa ri 2007 ri mami witu ri ni ndamutwaraga kiria kliniki murimu wa cukari Kiambu General Hospital ndatwara mami witu kuria Kiambu ri ndagitari wa cukari akijira atiriri ndore mami witu kwi ndagitari wa maitho onekane kana cukari uyu wake ri ni uhutitie maitho na ni ngira ndagitari wa cukari atiriri ona ni no nyende guthimwo maitho makwa ni nyonaga mena thina mwanda sadi tugithie haria twathie haria ndagitari wa maitho ri mami witu ri ni atumia aria mathomete tene miaka 1940s indo ciothe haria ABC Gikorogoco ri ni athomire no ni ritho riri riakwa ria left ritiathomire kindu riri ona iria nene ritiathomire no riri ni riathomire indo ciothe nyite wega hau ndiranyita na hindi ni mamu wanyu twarite ni na mamu witu ndatwarite riu ndagitari uyu wa Kiambu ri akinjira atiriri njikirage ndawa itagwo Timolol 0.5 agicoka akinjira atiriri njethe mundu ri akandwara thibitari Kikuyu Kiambu ri tondu ndawa iri akanjikira ri ndikona ndekirwo ndawa ngithie na mwanake wakwa ucio witagwo Maina akindwara thutha wa ciumia igiri wakwira ndukona niki wekirwo ndawa ukiinuka ona twathie hindi yo thutha wa ciumia igiri ri anjikira ndawa iri akanjikira ndikona kuo ni wenda ukanyitwo guoko twathie ni anjikirire ndawa na maitho mationire no twakinya mucii maitho ni mahingukire riu mahitia maria ndagitari wa Kiambu ekire ri na ndigutinda ngimugweta ritwa riake ri niwe wari munene piu niwe wari ndagitari wa munene charge wa maitho Kiambu hindi yo anjirire atiriri ndanjirire atiriri thiage kliniki anjirire ngurage ndawa itagwo Timolol 0.5 yathira ngathie ngakigura Mobi House ngathie ngagura Mobi House riu githe ndiambiria guthie masafa marefu githe ndiambiria guthie masafa marefu kuria ngauma Kenya ngathie Southern Sudan ndetiguo maitho makwa githe to marona riu nigetha maitho makwa moreri tiguo ndagiuka riu twanyitana mundu gwitwo Ng'ang'a riu wona kumbe no uragura ndawa no gekira kumbe riu ona ndawa ino njikiraga ri ti murimu ucio murimu uria ndinaguo ri witagwo atiriri glaucoma na glaucoma ri
thini wa maitho kwina itagwo optic nerve optic nerve ri igokega komboro ni murimu gwitagwo ni mikiga ina pressure kahora na matituraga koguo nuona ndirekira dawa ino itagwo timororo no ti muri no ti tio jadiro ni gukorwo ngikira nuona riu koguo ha utheri uroka kurira ri nuona tondu riu pressure ni aingiha utheri ni weka atia ni wathira nikio riu utheri wakwa woria thaithano cio tu riu ndio kana ni gukenda ngikwire maitho mora ni atia ngwende ekire ni ndirenda unjire ni githenya atiriri maitho mora na wi barabara iri riu maitho mora ri ndabotige gutwira hau maitho morite kamire tukinyete hau ngwendaga utwire atiriri kuguo we gutire sign isipokuwa uguo wathire thibitari ugigithoma ukiremwo ni guthoma ritho rimwe rikioneka ni na thina ritho rimwe rioneka ni na thina waheo dawa iria uraiga wetha ici tio na hindi ndu nerwo thiage kiriniki onda danajira thiage kiriniki kuguo we ona ndurathi kiriniki we no dawa yathira ugathie ugekira na wambia guthie masafa marefu enema riu ndirenda rugano ruru rwa biu utwire haria morira wi barabara tuke ikereka ria gatatu niguo ni sawa twarie rugano ruru ikereka ria gatatu tondu ri korwo ritu ria muico ni wega muno nigetha tumenye atiriri guguthia atia na wi barabara ni ukuite boss na family yake na murai mothoniri na ni atia ungijoka gwika na ni atia kiugucoka gwika ni wega mwiroreri wa Theophilas TV murata wa Ngai nituoka muico wa ikereka ria keri no nituona niora maitho barabara-ini agitwarithia ngari akuite boss wake na family yake kuguthia atia ni kuma kana no kumuteithia Archbishop John Githiri mena Reverend Recho wa Kuria na aria matongoragia kanitha mutheru wa Theophilas Church mena gikeno magigwitira mahoya ma o mweri nimo monthly prayers tariki 2 mweri wa kanana ota uria maandiko maugite thiini wa Akolosai 4:2 ati thiei ona mbere kuhoya muiguite mugicokagiria Ngai ngatho niogoka unyitanire na ithui tukimuhoya wa theru ne mawiko make manene uthamaki wa Jesu witu ni uhotanite uthamaki wa Ngai witu ni uhotanite ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha gutire Ngai ungi tawe tunakutukuza milele tunakuabudu milele tunakupa sifa milele uhimidiwe milele tukimuinagira na nyimbo moto unewaka leo Egeithia mundu Okwende bwanete Wamaka na igoro Ruka na tureithio na maandiko ni ndungata ya Ngai ati ndeto ciaku nikiciaringithanio na ndia ino ndiku hiki kisima ambacho ni kiriku biũ ati ndeto ciaku itari gwiti na njira ingi Ngai arenda kuga atia ndeto ciaku itingitarika Jehova akeigua uru ngoro na akeigua ruo ngoro na akirira ni kumba mundu ature guku thi ni tondu uria mundu agiite Ngai ngwirire ihinda riu
nĩrĩo tũrĩ. Nĩ gatano gaka gokĩte ga tarĩki 2 mweri wa kanana kĩhongona-inĩ gitũ gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ngai aromũririkana. Bwana asifiwe sana. Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass nĩ ũgakinya tene. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Mwiroreri wa Theophilus TV, Mũrata wa Ngai, thengio nĩ gũikarania hamwe na ithuĩ. Ni welcome tuikere karia gathatu na nĩrĩo rĩa mũico. Before tuendelee na rugano rwitũ rwa muthenya wa umuthi, twi live mwena wa Facebook, twi live mwena wa YouTube at Bishop John Githire. No like, share, no comment. Na hena namba ci hau thi, ci hau screen-inĩ, no wandike SMS ama WhatsApp for cancelling on all any other inquiries. Thank you. Riu ri mugeni witu wa muthenya wa umuthi Mr. Njuguna nia ora maithe barabara agitwarithia ngari akuite boss wake na family yake na ni utuku guguthia atia ni ekwitikira kana ni ekwirega family yake ri ni kumwitikira kana ni kurega society ri ni kumwitikira kana ni kumurega. Karibu sana nigetha tuigue rugano rwitu. Riu ni hakwa ri horo wa maitho ukithoma maandiko ni gwoteka verses ukithoma maandiko thini ibuku ria thama ithatu hindi ya Musa aumirwo ni Ngai akirwo Musa ni njiguite kiro gia ciana cia Israeli na ni nyonete mathina maria andu akwa maragira ndaikiru kwa ngutume kwa Farao. Musa ndiye Ngai atiriri ndoe kwaria na Ngai akimwira atiriri Ngai niwe wombire kanua ka mundu na niwe tumaga andu maciarwo nginya maitumimu na niwe tumaga andu maciarwo matekuigua na niwe tumaga andu maciarwo mari cionje. Riu ni nani uria njitikitie ri maitho maya makwa makiura ri tau mweri 13 Juni 2011 itanda maitho matanora ni ndekirwo funeral party ni family yakwa. Okay. Ndagirwo ni guthii kundu gwitagwo Jordan na Iraq. O wira tondu hindu maitho makwa ni makionaga na mweri 14 ngiothoraithi mutumia wakwa nyina wa Jeni oyage $300 kuma kwi mucara wakwa na mweri 15 o Juni 2011 getigwo ni ndege tondu bahasa yakwa ria kuonania I'm medically fit to go and work in Jordan ikiaga. Okay, na yori yagire niki yaga ni tondu waliri bahasa yakwa ya kuonania ati I'm medically fit to go and work there tondu twagimitwo kule sentiment ni twagimitwo na ngoneka I'm fit ikiaga aya ikiaga ndari muthime na ngone I'm medically fit na maundu mothe ndagitari makali ngathimo nginya maitho na maundu mothe makoneka maundu makwa ni no uthie Jordan no waga guthie ngiro ngathi mweri 13 ciakinya mweri 13 ri bahasa ria ningi ikiaga riu koguo ndarutire wira ki mweri wa August na September October niguo maitho makwa morire haya koguo riu koguo horo wa maitho kura ri Ngai ni ajaririe ni. Okay. Akingira atiri tondu akoretwo akenda kuhuthira ubite wira wake ndimujari na ni ndigete ri I will never prosper unless I go and preach the gospel. Okay. Koguo nikyo ndaruta wira mieri 3 maitho makwa magacoka magakiura koguo ni ndibataraga gutinda ngithie kwenda kwa athire na ndwatwerire kirira kana guthora ni wetikiri no ni ndathire thibitari. Okay. Na ndathire thibitari ndagitikirire o idio na ni hoyaga Ngai ni watwira ni waririe Ngai ukimwira ndukareke memory yakwa yuri ndukareke memory yakwa na tondu Ngai niwe mwene utherire tau ni njirigite kuo ni ndari kuo ni ndathiite ku thibitari kliniki ndagitari arikia kunyandikira ndawa ni anjirire atiriri thie rumu pepitini
ngimoria ndiathie rumu gwetini gwika atia makinjira ndiathie counseling riu ngimera riu counseling ndiathie gwika atia na niĩ nĩndagĩtĩkirio mũthenya wa maitho makwa morire na nĩngĩhunjagia na miaka 13 miaka 13 niĩ ndĩtĩkirie na ngĩmera riu ndagĩtarĩ ũcio arĩ mũgeni ngĩmwĩra niĩ mũthenya hunjagia bathi 4 riu koguo niĩ hatirĩ bata wa gũthiĩ gwĩka atia gwĩkwo counseling tondũ I am stress free na ndithumbuka horo nĩ wetĩkĩra wambia gũthiĩ thibitarĩ na nĩ wera Ngai ndagareke memory yaku yũre gũgũthiĩ atĩa wambie kuga rĩu nĩngũhunjia bathi-inĩ kana wamenyirie atĩa wĩtĩtwo mũito wa bathi kana ũhunjagia bathi-inĩ tu kana he kũndũ kũngĩ ũhunjagia rĩu rĩ nĩgetha nyambirie gũthiĩ kũhunjia bathi-inĩ rĩ Ngai nĩanjarĩirie akĩnjĩra atĩrĩrĩ no thiĩ hunjie street-inĩ no bathi-inĩ rĩ kwĩna andũ matonyaga bathi-inĩ rĩu akorwo nĩ bathi icio nyingĩraga andũ 50 na andũ aya matonyaga bathi-inĩ rĩ nĩ Ngai ũmacokanĩrĩirie na thĩinĩ wao rĩ rĩngĩ mũno matekaga atĩa matathiaga makanitha akĩnjĩra matereba nĩ mendaga matereba nĩ marabatara mũhunjia ona makondakta nĩ maratara mũhunjia na thĩinĩ wa bathi andũ aya me bathi-inĩ rĩ kũrĩa aingĩ matekaga atĩa matathiaga kanitha koguo wona ndathiĩ bathi-inĩ Ngai nĩarĩkĩtie gwĩka atĩa kũmacokanĩrĩria rĩu koguo njokagĩria Ngai ngatho tondũ o mũthenya rĩ nĩ hunjagia bathi 4 koguo kiumia kĩgima nĩ ngoragwo hunjĩria andũ makĩria ma 1000 haya 1000 o kiumia ndetimo o kiumia nĩ ngoragwo hunjĩria andũ 1000 na ũkũmahunjĩria kamera mahonoke nĩndĩmeraga mahonoke na ngamera atĩrĩrĩ maitho maya makwa makiura rĩ kũrĩ ũndũ Ngai endaga kũrĩ ũndũ Ngai endaga andũ mathome nani acio marakua ngoro rĩu ngakĩra mũndũ we wĩna maitho na wĩna moko ndwagĩrĩirwo nĩ gũkua ngoro na nĩ ũmeraga wanaruta wĩra gwa borithi nĩndĩmeraga atĩ rĩu wona atĩ mũndũ angĩremwo nĩ kũmbũka ta nyoni no athiĩ ateng'erete ũngĩremwo nĩ gũtega no ũthiĩ na magũrũ ũngĩremwo nĩ gũthiĩ na magũrũ no ũthiĩ ũkiritĩte no ũthiĩ ũkuritĩte rĩu koguo nĩmeraga mũndũ aige meciria make conjo atĩ ũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo alternative plan A na plan B rĩu niĩ plan C ciakwa thirĩte athirire no harĩ ũndũ ũngĩ ndĩreka na gwakwo gũkanunga gĩtũngũrũ haya haha wĩna family wĩna ciana hĩndĩ ĩyo nginya nĩ wĩtĩtwo guka kana wĩte guka no rarĩ na maitho nĩũrahota gwĩkĩra maũndũ maku maitho nĩ mora ũguo he maũndũ maingĩ mũno ũtekũhota kwĩkĩra ũguo nĩ ũkwambia gũteithio family yaku kana mũtumia waku nĩkuoya ũndũ ũyũ atĩa very good rĩu gwakwa mũciĩ gwitũ mũciĩ rĩ ngwĩre na nĩ wega rĩ gwitũ mũciĩ maitho nĩ morire maitho marĩkia kũra rĩ gwitũ mũciĩ rĩ andũ aingĩ rĩu tuge family itũ maugire atĩrĩrĩ nĩ mũraiguire ithe wa Jane rĩ nĩ aratwĩkire gĩtumumu nĩ tũkuona ũrĩa gwĩka ndikwongana ndikũrutaruta ũguo nĩguo kũrĩ tondũ wona ndakĩinũka mũciĩ wona nĩ ndatuĩka ndereba wa mĩcuki nĩ ndainũkaga mũciĩ na Range Rover makari marĩa manene makari Range Rover Mercedes na ngari cia mĩthemba yothe na ti gwĩtia ndetiaga tondũ Ngai wakĩndathimĩte na wĩra mwega ũguo nĩguo maugire ngĩigua na maitho makwa na matũ ithe wa Jane rĩ nĩ atuĩkire gĩtumumu nĩ tũkuona ũrĩa gwĩka rĩu ndĩ na mĩaka 13 no tondũ nĩ ndĩhokete Ngai maica makwa no megũthiĩ na mbere na andũ acio no marekeire no marekeire nĩ ndamarekeire no tia family yaku nĩ ya extended family rĩu ti extended family no family yaku mũtumia rĩ mũtumia wakwa rĩ mũtumia wakwa ndarĩ andekereria mũtumia wakwa nĩ abangaga na no anyendete no anyendete koguo na hatirĩ handũ akinyire kũrwo nĩ hinya mũtumia wakwa ona mũthenya ũmwe ndorirwo nĩ hinya aca ndorirwo nĩ hinya ona maica make no mathiĩte na mbere oro wega ona ciana ciakwa no cinyendete na magakũiyũkio na makanjũkia kaũndũ kega family yo Ngai amĩrathime na eke maũndũ mega rĩu haha nĩ wambia kũhunjia bathi family nĩ yetĩkĩra na aya gũkũ kĩrĩa-inĩ nĩ mambia kwaria mambia kuga nĩ ũratuĩkire gĩtumumu kuona ũrĩa gwĩka na nĩ tondũ warĩ police post rĩ kwĩna andũ aingĩ moĩ-inĩ nĩ mũkorana na andũ makwĩyũkiona na ndũrona nĩ hĩndĩ ĩno andũ mambia gũkũria ciũria rĩ nĩwaigua ruo gĩtinda ũgĩcokera karũgano gaka kana kũmera nĩ kũrwara kana kũmera atĩa na wakinyire ningĩ kwĩruta gũthiĩ na rĩu rĩ ũrĩa kũhana rĩ
arata othe wona arata gutiri mundu gukugagiriria tondu andu mondaga mundu hana thina no ni gitwaga gucokia mandiko ini ali jokia ugithondeka mandiko Jeremia 17 ri mwari wa gatano ugite atiriri kugwa tuli kirumi ni mundu wothe uria wikoga mundu wa gukuthi tondu mundu uria wikoga mundu wa gukuthi ahana nitio na muti wihangite kudu weru-ini no mandiko 6:7 ni inya yuga ati gukenari ni mundu wothe uria utite Jehova muoko wake na agatua Jehova kiriro giake tondu mundu uria wikokete Ngai ri ahana nitio na muti umerete huguru-ini cia mai Hindi ya riua, whether there is drought, whether there is not drought, the tree is always green. How ni hodi. Mandiko mundu mwarugamire na mo. Ate ni ndi okete Ngai. Ona, no githoma mandiko. Rabuli 1:21 yauga atiriri. Daudi arauga atiriri, gutira maitho makwa na iguru. Ni ko uteithio wakwa ngiuma. Akiuga uteithio wake no umire kuri Ngai. Ni hauli hodi ati ni uteithio wakwa ri umaga kuri Ngai no aratare wonaga wina aratari ni arata ndugucokia hanini ri kaundu kanini jini ri nigetha andu mamenye ri twire Danieli 6 ri gwatuikire Danieli ri ni agwikio irima-ini ria mirungi Danieli ri ahoyaga maita matatu acothirie Jerusalem ona ko Danieli ni ekirio irima ria miruthi ri tondu ni ahokete Ngai ri ndiri uri amwikire niguo ni wama ni ma Danieli 3:14 ri Shadrach ni Meshach na Abednego ri magituika ni megoikio mwaki-ini Nebukadnezar akimeta na kwari na andu aingi muno akimera atiriri karumbeta kaguo ri akora mutikwenda guikio mwaki-ini ri muinamira muhianano mamwirire atiriri ni moi Ngai ure matungataga ri ari na hinya wa kumahonokia na mwaki no ona akorwo ndekumahonokia na mwaki ri matingiinamira muhianano no menye kwari andu aingi muno niguo akirakara akiuga mwaki wongerwo maita 7 kirembe kia mwaki ri gikiuraga andu acio mari njamba makigwa mwaki-ini mari atatu ambirie kuga atiriri maike mwaki-ini mari atatu ri uria wakana nake nu hana ta mwana wa Ngai na tondu andu acio ni mahokete Ngai ri maumire mwaki-ini matekurunga ndogo niguo Ru ni ngenda kwira andu atiriri thiini wa mathina maria mundu aragerera ri do not force God do not force God na ndukahe Ngai itumi ati Ngai warega kwenjeka uu ni gubakizaidi ukubakizaidi na Ngai agutura ri Ngai riu ni ona ni njitikite atiriri maitho maya makwa Ngai ndaremetwo ni kuhonia ngwĩcia na no nyende kwĩra mwĩndori atiriri thiini wa mathina maria mundu aragerera ri niguo Ngai ndaremetwo ati ithe wa Jeni ni orire maitho akabaigwaga atia because I trust my God. Yes, I trust my God. Muthuri sabaibwa ithe wa Jeni asabaigwaga atia ngĩhokete Ngai ati maikirio mari atatu na kwari andu aingi muno merũrĩire maikio mari atatu uria wakana nu hana ta mwana wa Ngai maumire mwaki-ini matekurunga ndogo uguo niguo kuri kwihoka Ngai how do that was my main message. Yes. Kwihoka Ngai no matter the situation do not force God thiini wa Kenya njiriri ndikugweta muhunjia ucio miaka 1990 kwari na muhunjia munene muno founder wa kanitha wetagwo riri gospel outreach ahunjagia andu makainaina muthenya umwe ni ahunjire kuria gwetagwo kiria Kamukunji mwamenya uria augire ndetikitie we no akuwe na accident akwirire Mombasa road arikia gukua ri ahunjia yake akana etiki yake maugire matietikitie ni akuite mehigire kimia giki maumerire na kumuthika riu koguo ni ngienda kuga thiini wa mathina maria mundu aragerera Ngai ari gatagati ka mathina macio tondu kwi hindi mundu atigagwo ari wiki ugatigwo wi na hindi yo tigitwe wi wiki Ngai ari hamwe nawe na ngirikiriria ri thoma Bible ibuku ria kiria ria kiambiriria 21 mandiko maugwaga atiriri muthenya umwe Ibrahimu ri akinengere mundu gwitwo Hajiri kiriba cha maji na mukate mena mwanake wake wetagwo Ishmael makiuria desert yetagwo Berishiba
magigie makinywa mai magithira mai marikia guthira ri mwana akiambiria kuria mami wao oi mami witu mai mutumia akiga mwana kundu kunene ndakoria gikua mwana akirira ngai akigwa kiro kia mwana ngai agituma muraika ngai ni muthuri wa maiki weru-ini riu ni no njire mundu ati we uraigua ta weru-ini ngai ari nawe hapa kwa hapa na ibuku ria Rama 14 kutoka 14 ciana cia Israeli marikia gukinya ri gitini makiona Red Sea thutha ni Farao makiambia gukaira Musa ameria tiga igutire mukama mwetere mune ngai akumutolania ona ni hau ni hodi. Okay, thank you muno mwirarerio na ni ngugata ciugo ta icio ndungata ya ngai Njuguna atwira ati weterere wone ngai ni gwika gatagati kamaria mothe uragerera ri ngai ena hinya wa gukuruta ni thank you muno ni ndu wa rugano rwaku ndungata ya ngai ndirenda uhe mwiroreri wakwa namba yaku iria angikuhurira angigufatara kana ena fatana angikunyita atia o 0729 767 856 tatucokerere o 0729 767 856 mwiroreri wa Theophilus TV murata wa ngai ni thengio ni kunyitanira na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya itu ya mũmbĩre wa mwanya rathimo ni ngai ngwenda gucokia ngatho kuri Theophilus TV fraternity tongoretio ni Archbishop John Githire, Bishop Lecho Wangari na timu yothe ya mũmbĩre wa mwanya, my director, my producer, ona editor ngai amũrathime. Omho ngwenda gucokeria mugeni witũ wa muthenya wa umuthi Mr. Njuguna ngatho ni wega ni rugano rwega na gukorori hamwe na ithuĩ. Onawe mwiroreri ndagucokeria ngatho wi wa bata na wi murathime. Tuonane nawe hindi ĩyo ĩngĩ. God bless you. Archbishop John Githire mena Reverend Lecho Wakuria na arĩa matongoragia kanitha mutheru wa Theophilus Church mena gĩkeno magĩgwĩtĩra mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers tarĩki 2 mweri wa kanana. Ota ũrĩa maandĩko maugĩte thĩinĩ wa Akolosai 4:2 atĩ thiĩi ona mbere kũhoya mwĩiguĩte mũgĩcokagĩria Ngai ngatho. Niogoka unyitanire na ithuĩ tukĩmũhoya wa theru nĩ mawĩko make manene. Uthamaki wa Jesu witũ nĩ ũhotanĩte, uthamaki wa Ngai witũ nĩ ũhotanĩte, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tunakutukuza milele,
tunakuabudu milele, tunakupa sifa milele, uhimidiwe milele. Tukimoinagira na nyimbo moto umewaka leo. Geithia mundu umwene bwanete wamaka na iguru atete ruka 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 na tũrĩithio na maandĩko nĩ ndungata ya Ngai. Atĩ ndeto ciaku nikiciaringithanio na ndia ĩno ndiku. Hiki kisimo ambacho ni kiriku biũ. Atĩ ndeto ciaku itarĩ ũgwiti. Na njĩra ĩngĩ Ngai arenda kuga atĩa? Ndeto ciaku itingĩtarĩka. Jehova akĩigua ũru ngoro na akĩigua ruo ngoro na akĩrira nĩ kũmba mũndũ atũre gũkũ thĩ nĩ tondũ wa ũrĩa mũndũ agiĩte Ngai. Ngwĩrire ihinda rĩu nĩrĩo tũrĩ. Nĩ gatano gaka gokĩte ga tarĩki 2 mweri wa kanana kĩgongona-inĩ gitũ gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ngai aromũririkana. Bwana asifiwe sana. Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass nĩ ũgakinya tene. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Theophilus TV.